kira gavana baba yao ocio gura haketaga ndakeherio o hakera menyerete ha Herode ngai mwega wimbo takiri waita mwamukiri itakenda kuna na nguo ya ngoro ate korathi atiru ni wiro ya ndena guo ni thithumbukite muno ndi uria ngwika tondu niki kiuru ambungere ithe tutibangaga thenema okiria wina thenema ya thithemba tutibangaga thenema ya Dithemba ya Christmas eni ambungere atongoria ri ni ndiramarĩria kũrĩa kũngathuka no kũrĩ metikĩrĩte nĩ warĩte na wakibe Wanjiko wakibe sawa mheshimiwa wa Kape Wanjiko wakibe rĩ augĩte gũthaka rĩrĩ ha kĩa ha Maria Vingi Maria nyina wa Jesu nyina wa Jesu ucio ndai na thĩna nĩ mwarĩirie mheshimiwa wa Kape rĩ wa Kape rauga eterere rĩrĩ eterere Easter ũrĩa wakunyanĩire Jesu Mwana siu nehera. Oyo nehera. Mheshimiwa kanini kega renda thake rĩrĩ harĩrĩ nyina wa Jesu Joseph nyina wa Joseph nyina wa Jesu kuro Joseph ũrĩa carpenter koguo rĩu makorwo rĩu me kapo na wakibe rĩ na kanini kega rĩ makorwo nĩ kapo thenema ĩno gakuya rĩ mheshimiwa gakuya ũkwe Bakasi rĩ arenda thake rĩrĩ hamwe na marojini kũrĩa rĩrĩ mwene marojini kũrĩa Jesu ndaciarĩrwo rĩ makĩwa nyũmba nĩ njihũru hau nĩho arenda gũthaka ndũkĩari nginya na Miliceto Thiambo rĩu maũndũ nĩ mega tũrarĩ nginya Gĩthumo tũrarĩ Gĩthumo ndĩraririe nake ararega araiga atĩa agathake wenge ya rĩrĩ pati ya Rahabu ĩrĩa ĩngĩ yakĩrĩa rĩ Ndĩhethe na mbenge ndĩrathondeka yakĩrĩkanĩro gĩkũrũ arenda Rahabu no arĩte na mheshimiwa Moses na ndo yarare nginya mugithi wa Kameme eni Saturday ona kenda Mose okĩrĩkanĩro gĩkĩrũ haha thutha enda gathaka ethaka umwĩti wa mbia cia igoti endetie mbia cia igoti ndũngĩaria na Babu Owino ũcio netĩkĩrĩte arathaka ng'ombe mũharatĩ ũcio rĩ harĩa Jesu aciarirwo ithe hatiarĩ ng'ombe egũthaka ha ng'ombe Babu Owino wa British gathoni wa Mucomba mutumia wa Anania nona amendetie mũgũnda makĩhenia Ngai na kaindria mena kwa taratukania ndũgĩkĩra gavana baba yao ũcio gura haketaga ndakeherio o hakera menyerete ha Herode We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.